Mathaa-inĩ ma ũtukũ mbere ya curfew tũroha thabarĩ nginya taũni-inĩ ya Gatanga na Kĩrwara, imwe cia taũni iria igunĩkĩte na tabarĩra ya matawa. Na ũguo kuma matawa maya mekĩrwo tuonete ũrirũ tũtatuona gũkũ gũtirĩ mũndũ ũratunywo kĩndũ na gũkũ nginya mũici agĩũka nĩ amenya ndangĩiyaga tũra gũkũ gũtirĩ mũici ona ekũng'wa atĩa ona ũngĩgũa andũ marakuo no mũrĩkĩtwo nĩ tawa ũcio gũtirĩ mũndũ ũngĩkũbora kĩndũ. Nĩ twĩkĩrĩte taũni ĩtagwo Gatũnyũ, tũgekĩra mabanda, tũgekĩra Gatanga, tũgekĩra gũkũ Kĩrwara, tũgekĩra Rwegetha, Como, Gatũra na tũgathiĩ nginya Karangi. Na mũrĩmo ũrĩa nĩ twĩkĩrĩte kuma itũra rĩa Kĩũnyũ, tũgekĩra Kĩhumbu-inĩ, tũgekĩra Mũkarara, Ndũnyũ ya Chege, Ndaka-inĩ nginya Kĩmandi. Ũtheri ũrĩa wĩ gũkũ no wĩcirie nĩ mũthenya, na tũracemania na ahũri biacara marĩ wĩra-inĩ o ta mũtugo na agũri na ũthũgũrĩ wa mũira mathaa ma curfew makinye. Rĩmwe reke njuge mũthenya nĩ ũtindagwo na ũtendetie, no gwakinya hwaĩ-inĩ nĩguo gũkora nĩguo ũrathũkũma mbeca nyingĩ ũgakora ti ta ũrĩa ũgũthũkũmĩte mũthenya-inĩ. Tarĩu nĩ ũkuona anake gũkũ makĩruta mawĩra matararuta hau kabere, ũkona mũndũ hihi nĩ arathiũrũrũkia matumbĩ, arĩa mathambagia ngari nĩ ona nĩ mahota gũthambia nginya ũtukũ, okorwo nĩ matatũ iria ikorwo ikĩruta wĩra kana nduthi, rĩu anake aitũ nĩ mahota kuona wĩra nginya hihi thaa 3:30 na ndĩna maona covid yathira andũ nĩ mekũhota kũruta mawĩra 24 hours. Anake aya mathambagia ngari hamwe na Jane Njeri ũrĩa wĩ ngumo ya kwendia matunda gũkũ Gatũra nĩo moĩ wega bata wa matawa maya, amu marauga kuma mekĩrwo baida nene monaga mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Baida ya ũtukũ ĩkoragwo ĩ njega mũno tondũ ta rĩu mũthuri ũrahĩtũka aroka ndaratinda agĩboci gwetherera matunda, ekwenda kũinũkĩra na mwana itunda, koguo thĩri wothe nĩ ũtũteithagia mũno tondũ nĩ arahota kuona matawa ta maya, matunda ta maya harĩa bara akaingĩra, koguo mũndũ ũgũtindĩte na kũu ndangĩinũka, no akore nduka ĩhinge no one matunda, koguo ekũinũka na kamũrigo athiĩ aũrwo. Thaa ici nĩ tũrahota gũthũkũma mũno, acio igua mũndũ ũmwe nĩ athambi ngari 5, ũcio ũngĩ nĩ athambi ngari 3, ũngĩ athambia ngari 4 ũguo, koguo tũgakorwo twĩna benefit, tũgakorwo gwitũ handũ haha nĩ aitũ, tũkona gĩa kũrĩa na nginya gĩa kũiga, tũkahota kũrĩha manyũmba, koguo ithuĩ twĩna benefit nene mũno, twĩna andũ aya othe, on behalf ya andũ aya othe. Matawa maya nĩ macoketie thayũ taũni-inĩ ici, amu ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri nĩ icokete thĩ na gĩkĩro kĩnene. Tũtirarĩ kwega tondũ ona security tũtirarĩ nayo ya kũigana, no rĩu kuma twekĩrĩrwo matawa nĩ mheshimiwa witũ, tũrona ona mawĩra na biacara nĩ ikoretwo ci njega, ona ta kũrĩa twageraga na gũkũ ũguo nduma-inĩ ũkaigua wasiwasi, rĩu tũtikona wasiwasi ũcio. Ũkora nĩ ũthirathirĩte Gatũra, ũkora rĩna ũkora mũingĩ mũno, kwanza mũndũ haha ũtukũ angĩracereirwo, tondũ ndĩ mũhũri wa biacara na ngĩinũka tiga nĩ matawa maya nĩ tũrakoragwo twĩ ũgwati-inĩ, rĩu ngakenera Ngai tondũ twainũka twĩ andũ safe. Kũringana na mũmbunge wa Gatanga, ĩno nĩ tabarĩra manyitanĩire na thirikari nene kũmĩkinyanĩria, na no ĩgũthiĩ na mbere matũũra-inĩ mangĩ ma gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge, kũrĩa nginya rĩu ĩhũthĩrĩte kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 200. Ti project ya CDM, ni project ya national government ĩrĩa tũteithĩtio nĩ Ministry ya Energy through PS Joseph Njoroge, na nĩ tũteithĩtie mũno very much, na twĩna program nyingĩ mũno cia thitima iria tũrateithio nĩ thirikari gũkũ Gatanga, ona tondũ andũ amwe connectivity nĩ 50%, ona horo wa thitima tũrateithio nĩ thirikari, na rĩu nĩ tũra improve connectivity tũkuma 50% ndoire wĩra rĩu tũ hakuhĩ 70%. Thutha wa matawa maya gwĩkĩrwo rĩu ahũri biacara no kũraha mararaha, makiuga mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩ makoretwo makĩona baita nene. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatanga, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.